kinya Keria no kire cenjetio tawa side mira ni wari mucenjie ni kuga andu acio ni mageragia kuhitha wira gwikowagirwo mutino uyu ukihuaneka murutwo uyu ukinyitio igoti-ini niwe watwarithagia ngari agitwara murutwo ungi cukuru na mutino wahuaneka akiinukia ngari na akimenyithia aciari aria macokire gukira na uhoro wothe nginya riria borithi marekire uthuthuria wao na mbere ya sakuretetwo ni twacokire kumenya tio yario so ni twekire uchunguzi witu. Of course kona no mundu wothe no nginya angienda kumenya uria gwathie na uria kwari so nitugeretie kuhuthira njira nyingi muno kuhuthira CCTV iria ciku barabara-ini icio ciothe na tukihota kumenya ati ngari iyo yari na student yari na mundu watwaraga uria ungi cukuru eri mari student wa Ndung'u boys na ari na blazer ya prefect kiu nikio kindu kimwe kia gatumire tumenye ate mundu ucio kana kimwana kiu ni gia Ndung'u Njenga boys. Ithe wa mwanake uyu arekereirio na bodi ya ciringi 10,000 nake Morio egotiga gutuika mugeni wa thirikari ari ha bodi ya ciringi 100,000 handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu. Jetagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Gimono Charles Gikuga na riboti yo na shiro cio githikiririo mwori turorete Gikuga ni atumenyithio ria maundu magatambaruka kungena kuma afitha borithi mwena wa Igembe ya muhuro thiini wa kaunti ya Meru ni majiririe mihango ya uthuthuria wa gucarania na mundurume umwe wa ukuru wa miaka 43 uria urerikana uroragire ariu eri a nyina na njira ya kumatemanga na banga kumana na kiria kirerikana ni ngucanio cia mugunda. Kuringana na family ya mundurume uyu atafaniria giko giki thikũ igĩrĩ ngũrani na ni thutha wake kurekererio kuma njera-ini kuria aikarite kwa ihinda ria miaka 14. Kate Muthoni ni aratarĩria. Kuringana na family ya Stanley Ntaragwe wa ukuru wa miaka 43 acokire muciĩ mwaka mwito kuthutha wa kĩoho kĩa ihinda rĩa miaka 14 ĩndĩ akĩambĩrĩria gũkandĩra na ariũ a nyina akiuga nĩ magairwo mũgũnda mũnene kũmũkĩra. Alitoka njala mwaka 2021 mwezi wa 5. Kutoka hapo akaingia nyumbani akasema hao baba wetu wameharibu mali yake nyumbani hapo. Akasema alikuta baba wameganya shamba yake, akasema eti amepewa shamba ndogo. Tariki 30 mweri wa Dithemba mwaka muhituku niguo Stanley arerikana gutharikira mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na kũmũtemanga nginyagia gĩkua thutha ũrĩa acokire kwĩhitha, ũndũ ũrĩa watũmire family yake ecine nyũmba yake niguo ndagacoke mũciĩ ũcio. Ĩndĩ tariki 25 mweri ũyũ Stanley arerikana gucoka na gutharikira mũrũ ũngĩ wa nyina na kũmũtemanga nginyagia gĩkua. Anasema anataka kuua baba yangu mzee mwenye tumebaki na yeye na atuwe sisi vijana wa hiyo familia tukiwa vijana 5. Mwisho yawe nyanya my grand mother ambaye amebaki ili atuwe sisi sote asukue mali yote nyumbani huko anakaa huko yeye mwenyewe. Ni uhoro tigete family ino na wagagu undu uria ucungiriirie mambiriria guthama kuma muciĩ-inĩ wao ni undu wa guoya wa gutharikirwo ni mundurume uyu uria uthiete na mbere kwĩhitha. Watu wanaogopa kuja kwa sababu hata mimi anasema mimi ni kwa sababu niliendea huyo mtu alikuwa anataka Joseph Mukaria. Anasema mimi wakati ule atanisika atanikata mguu naenda akakula na huyo mguu wali. Sasa akasema si yeye peke yake alikuwa anataka watu 8. Kwa hivyo alitufukuza na tukakimbia nyumbani, tukakimbilia usalama wetu. Maana tungekaa mahali penye hakuna usalama. Sasa hii tuko kichakani. Community the division wanaishi na woga. The division yu anaonekana hata huko alikuwa wewe milima. Na hii sio kanuni location. Kuna siku ameambiwa alilala hapa. Kuna nyumba imekuwa bando hapa alilala hapa. Kuna siku alilala kwa ile kamsitu, kwa ile mlima na ni mahali hakuna watu. Sasa huko ndio anakuja usiku kila wakati kwa kile kijiji yake. Riu family no irahoya maabitha a borithi meke mituke mihango-ini ya gucarania na Stanley mbere ya tharikire mundu ungi na oho marahoya borithi magacirithio gitiri itura-ini riu na makiria kuona ati aikari aingi matimui tondu araikarite njera-ini kwa ihinda ria miaka 14. Ndisi aye yule akomaua apeane askari akae kwa hiyo kijiji mpaka tuhakikishe hiyo jamaa amekamatwa ili watu wetu ama watoto hata wa shule wawe wanaenda shule bila uoga, sababu mahali hiyo kitendo imetendeka. Kurerekana mundurume uyu ahingiritwo njera-ini miaka 14 mihituku thutha wa kunyitikana na ihitia ria gutemanga mundurume umwe moko. Ngiribotera Inooro TV
Jitagwo Kate Muthoni. Thank Muthoni riboti yo turi na mwihoko kihoto ni gikuoneka iguru ria ndeto ino kugina kuo murugamiriri munene wa tene wa ugithio wa kigina kia ukoro-ini NSSF niwe Francis Mutori ni athitwo ni igoti ari hamwe igana wa ciringi bilioni 2.5 kana kundiko kioho kia miaka 12 kumana na mahitia maungumania wa ciringi bilioni 1.6 akirekereria itua riri mucirithania Lawrence Mugambi augite uiroria ukinyetio mbere yake onanitie Francis hamwe na andu angi atatu ni maire muigana wa besha kigina-ini kia NSSF na njira ya kuhuthira kambuni ya Discount Securities Limited kugurira NSSF shares cia mathara. Muturi anyitireire kana anyitanaine na aruti wira acio atatu a kambuni ya DSL gutabania uici ucio. Aruti wira acio a kambuni ya DSL na umathitwo marihe ciringi milioni 800 ma ithatu kana makunde kuo kioho. Uici uyo wahanikire gatagati ka mwaka wa 2014 na 2017. Makirio uguo igoti nili magiritie kunyitirira wa ofisi otungata wa muingi kwa ihinda ria miaka 10 mari na thiko 14 kuma umuthi ucokia cira ucio riko. The first accused is liable to a fine of Kenya shillings 2,402,286,744.80 in default. First accused shall serve 9 years imprisonment. Right of appeal 14 days. Kugene kuore tana ria utafania kabini cia thayo na gutiga bururi uri umwe hinde na nginya thutha wa githurano kinene thigatetwo ni atongoria matiganite aria marete kiranginya kurugama hamwe na kumatha kura hatari irumi kana kwaura na nguo. Undu uyu wa mwanya wonekanite gitaro-ini kia Ngema na atongoria marutite ciraniro cia guthambia meciria mati uteti ni muthako wa mucabanio toria Karo Kinyigo Mwaura aratarĩria. Kiugo thayo gikoretwo gikihunjio riri kambeni cinyitite urugari niguo thayo ndukanahagurwo ni miario na cieko cia muku na rumena mbere hindi na thutha wa githurano. Kiugo giki ni kiambitie kuonanio na cieko migithine ya kambeni gukwa atongoria marahuranira giturwa kimwe thiine wa kiama kimwe makiheana mweke wa kwariria muingi hatari gucinurana kana gutemania miario ya ndemano undu uria utangieciriirio no uhanike. Hindi ya icera ria munini wa president mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa na Lawrence Hwaīinī aria marahuranira giturwa kia ubunge kiharo-ini kimwe makihuthira gikero kimwe na makiariria mucemanio mwe meranire ni magetikira maumirira ma githurano na megwika kambeni cia thayo. Nikubalie niko na competitor ndani UDA. Tumekubaliana na kijana ako hapa anaitwa Hwaīinī, tutashindana kama wangu kama tusi propaganda na tushindane. Akinishinda unipange, nikimshinda umpange. Sisi tutangangana na hii kiti kwa amani na mheshimiwa Kimani hapa na tuko kule ground na yeye tumekuwa pamoja. Gaine mwega aria marahuranira iturwa cia abunge kaunti-ini ya Kiambu umwe thutha wa ungi makiendia mibango yao kuri muingi ona njira ino. Hindi ya kwanirira itanya ria keri ya kuhuranira giturwa kia gavana wa Kirinyaga Martha Karua ndanahinda kuhekanya atongoria aria angi marahuranira giturwa oro giki umwe wao ari munini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri. He is my competitor, but I welcome competition. I do not fear competition. My brother Dr. Kangata. Ayoyo noguo ukoretwo ukiumira kaunti-ini ya Murang'a. Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata uria urenda giturwa kia gavana akihe kanya ateti aria marenda iturwa ngurani kanya ga kwiyaria migithine yake ya kumatha kura thayo uria ateti marerwo mahimbirie.
Na kwa kaunti-inĩ ya Machakos, CAS wa rũhonge rwa kui wa Vinya Ndeti ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana nĩ amenereirie ateti arĩa marahũthĩra hinya wao gũcogera ngũĩ. Naambia kama kiongozi, ukiomba kiti usiende kwanza kutukana mwenzako bwana. Uza sera zako, si ndio? Tunasema saa nyingine siasa ni sera, sio fitina. Sell your politics. Usianze kuletea watu maneno ya nini? Ya fitina. Ciĩko ici cionanĩtie mwerekera mwerũ wa kũhũra kambĩini mũgarũ na ũrĩa ateti marahũranĩra gĩturwa kĩmwe matonanaga maitho kwa maitho gwakinya nĩ kũmatha kura marĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe. Gwakinya nĩ kũmatha kura marĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Karo na riboti yo toko igerie kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu. Gavana wa kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro nĩ hĩndĩ aratiriha mwaka wake wa kerĩ agĩtongoria thirikari ya kaunti ya Kiambu. Thengia mũng'ethanĩro ũrĩa akoretwo agĩtũngana naguo, Nyoro arauga atĩ nĩ ahotete kũhingia maũndũ maingĩ marĩa etĩkĩtie aikari a Kiambu makĩmarora na kinyi nĩ mekũmwĩtĩkĩria thiĩ na mbere na kũmatungatĩra ta gavana wao. Gavana Nyoro nĩ aceretie mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni wa Njehia tabarĩra-inĩ iria augĩte icenjetie matũra matiganĩte ma Kiambu na njĩra ya mwanya. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa Gathoni wa Njehia atũharĩirie. Agĩcokia maitho na thutha mĩaka ĩrĩ thutha wake kuoya ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, ũthiũ mwerũ wa thibitarĩ ĩno ya Tigoni nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa gavana wa kaunti ĩno James Nyoro arerahĩra, ona gũtuĩka yaramire mũno ihinda-inĩ rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wehereirie ĩrĩ ta ceceni ya kũiga arwaru a mũrimũ ũcio. Thibitarĩ ĩno tũkĩmĩ-expand ĩkorwo na capacity ya itanda 330 na kuma mweri wa ĩrĩ thibitarĩ ĩno nĩ yatiga gũtuĩka COVID center. Thibitarĩ ĩno rĩu nĩ Tigoni level 4 hospital. Kiambu County kwari ICU o ĩmwe tu yarĩ thĩka itanda 8 na ihinda rĩu rĩnyinyi ũguo rĩkinyĩte mĩaka ĩrĩ nĩ tũtete kuongerera itanda cia ICU igakinya itanda 52. Gũkorwo kaunti ĩno ĩriganĩtie na kaunti ya Nairobi, noguo mũrigo wa motungata ma ũrigitani wongagĩrĩrwo kũrĩ thirikari ya James Nyoro, na nĩkĩo atarĩirie mathiĩte na mbere na kuongerera hinya wa thibitarĩ cia matũra nĩguo kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene. Nĩ tũrambĩrĩirie gwaka Central Medical Store Ruiru na nĩ tũreciria atĩ mĩeri 6 ĩnana ũguo ĩgĩthira tũkorwo twĩna Central Medical Store nene mũno ĩna nginya refrigeration. Dawa ĩrĩa ĩheanagwo Kiambu kana Thika kana Gatũndũ noyo ĩkũrĩa dispensary nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ mĩnene, na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu nĩ mũthomeru kũigana atĩ hangĩona nĩ hekũbatara gũtũmwo andũ aitũ rekei tũhũthĩre facilities icio ci hakuhĩ na ithuĩ. O ũrĩa motungata maragacĩra gũkũ Kiambu noguo makoretwo makĩgucĩrĩria arwaru kuma nja wa kaunti ĩno, na kĩrĩa gavana arauga kĩngĩmateithĩrĩria nĩ ũnyitanĩri wa kaunti iria mariganĩtie nĩguo motungata magĩrithio guothe mũrigo ũcio ũtegũkuithio kaunti imwe. Nguo ciahũragwo na moko nĩ nguo cia arwaru, ona ndũramenya mũrwaru ũcio arwarĩte kũ. Rĩu ndũngĩona ũguo tondũ nguo icio nĩ ikũhota gũka na ihũrwo na icoke within 2 days icoke ward. Ũnoru wa gĩcigo kĩnene gĩa Kiambu ũhete kaunti ĩno ngumo ya kĩondo gĩa kũhũnia bũrũri, no kũringana na gavana Nyoro ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, kwa ihinda iraya rũhonge rũrũ rũtirekagĩrĩrwo ũritũ gũkũ. Twakorire atĩ ngirigaca ndĩaheagwo mbeca, budget yayo yarĩ 0. Tũbeca tũrĩa twarĩ kuo no tũrĩa tumaga donors, na ithuĩ tũkĩona tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, tũgĩkĩra budget rĩu twĩ budget-inĩ ya 1.2 billion, tũrenda gũthiĩ nginya tũkinye 2 billion. Bata wa kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo ciarĩte tabarĩra ta ĩno ya maĩ ya Kamwamba Gatũndũ ya rũgongo ĩrĩa ĩrĩ na matĩna merĩ rĩa kũgetha maĩ ma mbura na gũteithia andũ a matũra marĩa momũ kũrĩma na maĩ. Tene maĩ matũra marwagĩrwo bara gũtirĩ mũndũ endaga mathiĩ gwake, no hĩndĩ ĩrĩa project ĩno yokire agĩtwakĩra podi, o mũrĩmi ekũgunĩka na kuota ya eka na nĩ ekũhota nginya kũdouble yield yake. Andũ makanyitana wega mũno tondũ kũrĩa maĩ mara intake rĩu harĩa tũrĩ aya matirahota kũ-benefit na maĩ mau, no ma-benefit na project ĩrĩa tũkuonaga cia sustainable. No gacoka ũkona gĩtũmi kĩa project ĩyo nĩ ũndũ maĩ nĩ matheru
nona mai maura matherete magicoka makorwo ati mari nyitanaga na mai ma barabara megukihano maria magituonaga me matune. Tabarĩra ici cia mai cireregererwo kuongerera magetha ma arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, ũndũ ũrĩa gavana Nyoro augĩte nĩ ũmonetie kabere na makambĩrĩria gwetha thoko gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Na magaindo ta nyanya, mboga, hoho, indo cia mĩeri 3 sana nicio twambĩte gũkorwo tukĩrĩma. Nĩ twahete contractor umwe agicoka kiremwo riu ningi ni turari advertise ringi nigetha Gatukuyu market ikorwo i ready kuhe indo iria iroima guku. Koguo niguo kuona we ugeka kaundu kamwe ka kurehe mai na irio ikongerereka, iria rikongerereka, tugakorwo twina dairy nene na yo thoko igakorwo i njega nigetha andu makahota kuma Nairobi magoka riu kugura kana kuma Thika magoka kugura indo hau. No na Kiambu ĩgĩkũraga kĩeha kĩnene nĩ mwerekero ũrĩa ĩroya wa kuongerereka kwa nyũmba cia ũikaro na biacara mĩgũnda-inĩ mĩnoru ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩmwo, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ kaunti ĩno kũrigania na mataũni manene. Ũrĩa rĩu tũrenda gwĩka nĩ kũheana incentives nĩgetha mĩakĩre ya nyũmba ĩcoke mwena wa Ndeia, tũcarĩtie maĩ. Meciria maitũ nĩ atĩ tũtikũmunya kahũa rĩngĩ, tũtikũmunya macani rĩngĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ nĩgetha tũiguithanie atĩ nyũmba igũcoka kũndũ kũrĩa kũmũ. Tabarĩra ici na ingĩ ta cia waki wa barabara nĩcio gavana Nyoro arehoka atĩ maitho-inĩ ma andũ a Kiambu nĩ njagĩrĩru ũndũ mangĩmũhe mweke wa kũmatungatĩra rĩngĩ. Mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩ mĩritũ no nĩ tũrutĩte wĩra wa kuonania atĩ nĩma atĩ Kiambu no igarũrũke ĩngĩkorwo ĩna leadership ĩrĩa ĩrarora maũndũ marĩa andũ marenda. Matuhe mĩaka ĩtano ĩna hakuhĩ mĩaka ĩrĩ maita matatũ. Koguo tũngĩkorwo maũndũ marĩa twĩkĩte mau mothe tũrona twĩkĩte na mĩaka ĩrĩ, gũgĩkinya mĩaka ĩtano no tũkorwo tũkinyĩrĩirie kaunti iria imbere itũ nĩ ũndũ nĩ twatigirwo na thutha nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. Koguo tũrera andũ atĩ gĩthurano ona gĩoka matuhe kahinda ga gũkorwo tũkĩmatongoria rĩngĩ mĩaka ĩtano. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ngio Gathoni Wanjihia nĩ riboti ĩyo. No ningĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩguo ũrĩ na itua rĩa mũthia, itua rĩrĩa magatua mweri wa kanana tarĩki 9. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũrĩ nacio na tũgĩcokereria rwĩmbo rwa kũnyitithania bũrũri wa ngema o rĩngĩ gũkũyo mbica ya